Nĩ atumia a ndigwa makiria ma 200 kuma mwena wa Warubaga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru marĩ kĩgomano-inĩ kĩa atumia a ndigwa kĩrĩa gĩthaganĩirio itũra-inĩ rĩa arĩmi. Haha magĩthomithania maũndũ megiĩ mũtũrĩre ũndũ ũmwe na gwĩkĩrana hinya, na oho makĩitũrũra mathĩna marĩa makoragwo makĩgerera. Nĩ tũkomanire haha tũkĩenda kuonganĩrĩra hinya tondũ umoja ni nguvu, nĩgetha twĩrane ũrĩa tũngĩhota gũkinyĩra thirikari nĩgetha ĩhote gũtũteithia, nĩ tondũ tũtihotaga gũteithĩka tondũ rĩrĩa twĩ mũndũ gwake na ũrĩa ũngĩ gwake gũtirĩ ũmenyaga gũthiagwo nakũ. Andũ matitwendete, ta rĩu atumia matarĩ na athuri rĩ, angĩoneka akĩrũgama njĩra-inĩ na mũthuri wene rĩ, nĩ ekũharwo na nĩ ekũhũrwo. Ũguo rĩ, ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtwarĩrĩria, tũtirĩ andũ tũngĩũrĩra kũrĩ wate nĩgetha matwarĩrĩrie. Mũthuri wa itũra ũngĩmwĩta nĩ ũndũ wa bata waku rĩ, oke aceracererwo rĩ, nĩ egũthiĩ kũrio oima kũ kana ekwĩranaga atĩa na mũtumia ũcio wa ndigwa. Kũringana na Mĩrĩ Wambui ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ, matuire itua rĩa kwambia gĩkundi kĩa atumia a ndigwa, kuona aingĩ nĩ matiganagĩrio nĩ bamĩrĩ na arata rĩrĩa athuri ao mehera, no makauga me hamwe nĩ mahotaga kũmanĩrĩria. Tondũ ũhoro wa kwaga kũnyitana andũ nĩ maroranwo mũno na atumia amwe magathurumiwana na kũu na tũkaga kũmenya ihoto ciao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa ihoto citũ ta atumia a ndigwa, tondũ kũrĩ andũ magĩtunyirwo indo ciao, o aya twĩnao haha, na kũrĩ andũ maingatirwo kũrĩa maikaraga, na kũrĩ andũ ona ũmũthĩ matũraga ngurumo-inĩ cia kĩeha tondũ bamĩrĩ ndĩmatwaraga wega. Maugĩte nĩ monete moguni maingĩ kuma manyitane, ĩndĩ makiuga mĩtũrĩre yao no yandandũke makĩria korwo thirikari yamanyita guoko mahote kwambĩrĩria tabarĩra cia gwĩkũria kĩmũhuko. Tuonaga maũndũ makĩkĩka thĩinĩ wa TV-inĩ citũ mwena wa Mũrang'a, kũrĩa kũngĩ tukona nĩ maraheo ng'ombe, angĩ nĩ maraheo ngũkũ na nginya matangi. No ithuĩ tũtirĩ tuona kĩndũ ta kĩu, ona angĩ makaheo hema. No ithuĩ tũrĩ atumia a ndigwa gũkũ Elbagon tionaga ũndũ ta ũcio. Morĩtie atumia a ndigwa kuma icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri kũnyitana, makiuga ũndũ ũcio nĩ ũcangagĩra harĩ ũgima wa meciria. Mehe hinya na magĩe na mwĩhoko, tondũ ona ithuĩ rĩ tũtigĩtwo mĩaka mĩingĩ na no twĩyũmĩrĩirie na no twĩheaga hinya na tũkamenya atĩrĩrĩ, Ngai e hamwe na ithuĩ rĩ, na thirikari ĩtũsapoti rĩ, gũtirĩ ũndũ tũkũremwo. Icio nĩcio nyĩmbo cia mwĩhoko atumia ya makĩria ma 200 a ndigwa makoragwo makĩina rĩrĩa macemania, magĩkĩrana mwĩhoko makiuga gũtigwo nĩ mũthuri ti gũtigwo nĩ Ngai. Mwĩhoko wao mũnene arĩ thirikari nĩ ĩkamakua tha na kũmaririkana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa arĩmi Elbagon kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Amũkĩra icoka